Ni igongona rĩrĩa rĩiyũrĩtwo nĩ ũgemu na ũthaka mũingĩ ma kĩharo-inĩ kĩa Nakuru Athletics Club hĩndĩ ya gũitĩrĩria Anthony Mambo Maguta. Nĩguo atuĩke mũthikabu wa gatandatũ wa kanitha wa Anglican Diocese ya Naikuru. Igongona rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũrĩa umagarĩtio nĩ atongoria a kĩhĩri hamwe nao mũtumia wake Dorcas Rigathi. Kunyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya. Na mimi nataka nipongeze wa Kristo hapa. Ah, nimwathondeka igongona ithaka mũno. It's a beautiful ceremony. It's a very beautiful ceremony. To make disciples of all nations. Igongona rĩambĩrĩirie na mũthikavu Anthony Mambo kuoya mĩhĩtwa mbere ya mũthikavu mũnene wa kanitha wa Anglican bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit. Thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya ũtongoria wa diocese ya Naikuru, wĩra wa mawakiri arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ wa kinya, kũrĩa mũthikavu Mambo arĩire mĩhĩtwa ya gũtĩa watho wa kanitha na bũrũri mbere ya etĩkia arĩa arĩtungatagĩra. Glory of God, the benefit of his church. Thutha ũcio marĩ na mũtumia wake mamũkĩra mahoya na acoka ekĩrwo nguo cia ũtungata mbere ya kũneanwo kũrĩ etĩkia a diocese ya Naikuru arĩa arĩrĩithagia na irio cia kĩroho. Mũthikabu Anthony Mambo acokire gũikarĩrio gĩtĩ kĩa ũtongoria arĩ mũthikabu wa gatandatũ wa diocese ĩno ya Naikuru, na ihũrĩtie ithenya rĩa mũthikabu Joseph Kamwati Mũcai, ũrĩa ũhurũkĩte wĩra thutha wa mĩaka 12 ya ũtungata. God's help and guidance, I will devote myself to this task and perform to the best of my ability, guided by the words of the gospel. Askofu, sisi tumekuja kusema pongezi, tunakutakia mema. Tusaidiane. The church and the state do the same thing. We look after the same people. Munini wa president ni arutire makanitha rita na rya kurutithania wira na thirikari. Niguo gwakiriria bara ya kwetana na Johi Sheifago na dawa cia kurevia. Tunataka mtusaidie maskofu wetu. Hii vita ya kupigana na mihadarati na pombe haramu. Hatuwezi faulu peke yetu. We need you to help us in mentorship, in counseling, in establishment of rehabilitation centers, so that those who are addicted, those are patients, they need care and empathy. Abuge amung'ethaniro arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ merĩte mũnini wa president nĩ makagũithia mendekithia mawatho wa kĩgĩna, kuona mũingĩ nĩ ũreganĩte na mendekithia mawatho ũyũ marĩa mararitũhĩria a Kenya mũrigo wa magoti. Given that I am in the minority coalition of Azimio, I am going to vote no. Tuesday, Wednesday, Thursday, watch my space. I am going to vote no on the basis of the suffering of Kenyans. Mimi nimefanya public participation kwa constituency yangu, na watu wote wameniambia hii bill ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024, ikifika finance bill ya 2024, Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no, ojue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Oho, munini wa president ni ahurirwo defend mito yake ya kunyitithania gĩtarũ kĩa Mount Kenya, akĩũrio ndagacererwo kunyitithania icigo ciothe cia bũrũri. After uniting Mount Kenya, come to Kisumu, come to Homa Bay, go to Migori, the greater Nyanza, do the same, because we are all in the business of uniting Kenyans. Pia mimi mnikumbuke, mnajua I'm a truthful and honest man. Pray for me that I continue being truthful and honest. Mtaniombea? Jara yede toshiyama? Mokuhoera? Ikereka ineore umunini wa president ni oriti atogoria gutea area age. Niguo ayuthi magia na muhano mwega kuma kure atogoria ao. Girifoltera Inoro TV, retware ya kwa ni Mwagi wa Mainam.